Thangi muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na gukorwo ri mutambo-ini na riu turenda kuingira thiini wa ikereka ringi tulio tabarira-ini ino ya baratha ya Kameme. Turenda kuingira thiini wa ikereka ringi ria gukorwo tukirĩrĩria oro maundu mangi no maundu makigemaini na uteti na utongoria wa bururi, no ningi rita riri ni ritho-ini ria athuri tondu ona athuri no magikoretwo makirora maundu uria maragithianga niguo tukiigue nao meciria mao makihana atia, na nitutikite gukorwo tukinyitanira na mwandiki munene wa kanjo ya athuri guku bururi-ini athuri a Gikuyu nio Kikuyu Council of Elders, niwe tugukorwo tukiraniria nake bwana nene niguo akorwo agitwira meciria make handu-ini ha athuri, uteti na utongoria wikarite atia. Ni ngatho muno muno bwana nene SG ni undu wa gwitikira twaranirie muthenya wa umuthi, na riu ningwenda nguhe kanya gaka wambe ukigeithie mwiroreri tucoke tuingire thiini wa ndereti. Ni ngatho muno bwana Kimani, na nitukenaga riria mwatwita tugoka kwariria bururi na ruriri. Gitumi ni tondu kingoro kikuigire gitihotaga, koguo riria mugutwita tugoka tukaria na tugacokaniria ni tuhotaga gukorwo twi kindu kimwe na andu aria mari aitu na aria tuheagwo horo. Alright, asante sana. Toguo igua ndagweta ni kurora uteti uria ukoretwo hana thiini wa bururi wa Kenya, na ni njui mwita athuri no mugikoretwo mugiikia ritho haha na haria na mugagithikiriria na mukaigua uria maundu makihana. Warora kwa muhiano ta riu thiini wa gicigo kia Mount Kenya, ungiuga maundu megemaini na uteti mahana atia? Nduhititio kiuga athuri ni mari woni, na gitumi gia athuri makorwo mena woni ni tondu athuri ni monete makona the past na makahota kuona the present, compare makahota ku assess the future kana rucio rugakorwo ruhana atia. Ithuĩ maundu maria tuyoneire thiini wa bururi uyu ni maundu maingi, kuma riria bururi uyu watwikire wa kugia na wiyathi wa gutwika wa kwiyatha utongoretio ni muthuri Mugathe Jomo Kenyatta na aria makire nao hindi yo matuku macio, ni tuonete ugaruruku munene muno, na koguo ni tuonete makinya maingi muno na ikiro nyingi cia siasa kana cia uteti thiini wa bururi uyu, no ugaruruku munene muno muno ukite. Koguo mukiuria muthuri uhoro wa siasa mutihititie, kiria twikaga hihi ni kwaga kwaria muno kana gukorwo tukihingira maundu mamwe, no tariu uguo tukiaria uhoro uria uri kuo kwa ndagika ino no tumwirire ati bururi uyu ni ugarurukite na rate nene muno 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 gi siasa, tondu riria uteti wahuragwo ni athuri mekindirite na atumia, bururi uyu no akoragwo utiikanite muno. Gucokie na thutha history-ini ya bururi uyu wa Kenya, ati bururi uyu kinyagia miaka iho minyinyi muno irokire thutha-ini urari bururi mutiiku muno, ni uratiikanite ni thi iria ingi muno. Ona tuge muthuri Mugathe ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma wabici, kundu guku ni gwakoretwo kumenyekanite na akagia na arata ingi muno thi iria ingi. However, thiini wa miaka igana ona mihitukite bururi uyu ni ucenjetie na njira nene muno muno, na ti gucenjia kwagira, bururi uyu ucenjetie ugathuka muno makiria. Maundu ni maingi mangigwetwo maria matumite kuhana uguo, no muno muno kiria kinene ni ati kindu kiria gitagwo uhuru kana wiyathi wa umundu ni wagite muno, gwikirira gitio kia mioyo kwa Joshua niguo ni hathara iria nene muno muno yukite thiini wa bururi uyu. Na thiini wa miaka iyo ihitukite miaka 3 miaka 4 hakuhi, warora ni ukuona the political space kana uteti ni ugarurukanite ugatwika uteti kwanza riu wa rumena bururi uyu kahinda kangi ndurari na level ya rumena uri hari ikinyite muthenya wa umuthi. Ungirora kindu gitagwo na githungu ethnicity, ukabira, unduriri ni uhetwo gikiro kinene muno, ni wambatirite muno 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 muno, ni wikirirwo muno. No kaigua andu aingi ni mararia uhoro wa andu ao, kaigua andu aingi ni mararia uhoro wa kwao. Tariu ungithikiriria miario iri gakwario ni muthuri ugwitwo ndikimwite mwanake ugwitwo Cheriot akiuga Gikuyu kundu ta Naikuru gutiari kwao na magirwo ni kwehera. Maundu macio marumena
gucokia rumena ruria rwari kuo tene ni ucokete na njira nene muno. Njuge maundu maria tuonete ithui bururi uyu riria wagire na wiyathi na muthingi wa urumwe wa nduriri no horo ucio ni ukite ugithiraga muno na wambiriirie guthira hindi ya muthuri ugwitwo wathani wa muthuri ugwitwo Moi, na ni mukumenya hindi iyo niguo kwagire na ngui iria ciarumagirira githurano every 5 years o miaka 5. Twambiriirie na maundu maria mambiriirie kuria kundu gwetagwo Nosupukia 1992, miaka makiria 40 riu hakuhi 1992 ni makiria miaka 40. Muririkane bara iria yatungirio andu a ruriri ruru rwitu na incidentally Mugikuyu nowe ukoragwo at the receiving end kana haria mwerekere ni bara ici hingo ciothe. Na ona wona tariu uguo na bara iria yacoka guka mwaka wa 1992 na 97 Gikuyu gikoretwo gigicaria thayo hingo ciothe. Na riu undu ucio ti kuga ati ni guoya turi, Gikuyu gitire guoya no na ningi ni gikoretwo gikienda kweherera uitangi wa thakame. Alright, reke ngugucie hanini tondu ni ndakigwa no atuhe ciigie matuko ma nahau gabere na tukire ihinda-ini ria uteti na ni ndaigua ario horo wigie miario ya rumena ira iragithie kihunjagio no ningi mundu no ekwenda kwiyuria atiriri ni ha muhaka o gwikirirwo gatagati ka kiria tureta hihi o kabira na uteti wa icigo ri ndiucia ni hari utiganu gatagati ka ukabira na uteti wa icigo tondu tariu uguo riria tukwaria horo wa iteti wa icigo ri turenda kuga atia akorwo ni gicigo riu ta Nairobi no tumitue gicigo na tuge ina uteti wa Nairobi kwina uteti mwanya. Nairobi uririkane na tauni iria ingi nene ona hihi ta Naikuru na kuria kungi kwina nduriri nyingi muno na gutire ruriri rugucagia hamwe na ruria rungi ni nyinyi urore akorwo ni gwi nduriri gwi Gikuyu gwi Baluya gwi Jaruo gwi kabira iria ingi no andu acio makoragwo makiangu maingirie kana maikie ndwano nigetha akorwo ni mundu wao ahote kuhotana. Koguo hatire utiganu uteti wa icigo bwana Kimani na unduriri kana ucio uretwo ukabira. Riu koguo ni nguona hatire hena muhaka muceke muno uria utangihota kuga uyu niguo muhaka wa ukabira na horo uteti wa icigo tondu the two are not related. Riu tondu no gurakihurwo uteti na kadi uria cirabangwo ringi cia 2027 na ni tukwenda hihi handu hangikinya bururi ugikorwo ati ndukiri na ukabira no ningi ateti magibanga kadi ciao ni ukuigua okorwo ni ta mwena wa mung'ethaniro ni uraigua makiuga ng'ania ahinge kirima-ini, ng'ania ahinge ithwiro ria bururi, ng'ania ahinge gicua-ini, ng'ania ahinge western. Hau naho heguthii atia kadi ici nacio megucithaka atia? Undu ucio ndungihotekeka umuthi andu a Kenya ri ndungihota kumahingiriria gathanduku ati tuge ni tukumahingiriria gathanduku ga kirima na turonire uguo mwaka wa 2022 Ruto aheirwo kura ni andu a kirima watata mundu ungi witagwo ta yake heirwo ati ta Sadaka ni aheirwo kura nyingi muno ona gutuika ndari na rurira na andu a kirima. Mundu witagwo Raila Raila ni agire na kura nyingi onake o kuigana. Koguo ri ona korwo ndakigire ndatto icio ni akihurirwo maita tugeta matatu kura ri no the same ndari akinyia kura ta iria akinyirie hindi yo mwaka wa 2022. Ni gwenda ucokie maitho na thutha bwana Kimani kuri mwaka wa 2024 riria ciana ici so popularly called Gen Zs moire maguru na makiamura ni meguthie guciki uria mekuiguo na aim yao yari guthie bunge, which they did. Maundu maria marumirire ri gutikire mundu utakimoi iyo riu ni history ya Kenya retaga thathuka no ngora gukwira andu acio ri ciana icio na ni mugwitikania na ithui itiari na ukabira because ciana icio na ciana nyingi iria twina cio tiga ni guikara makiduriragwo thiini wa hakiri ciao ati we wi mundu we wi Mugikuyu we wi mukabira iri ingi. Ciana icio itiari na ukabira
na ndigwiciria kuri hindi bururi uyu ciana icio igucoka hau ringi tondu ona twamathikiriria ona taria riu tukoragwo nao ciana citu they are saying they are tribeless na njira nguhiri ni makinyite stage ya gwitikanira ati ekorwo ni mugikuyu agetikira ucio ni mujaruo na ka appreciate ni mujaruo kana ucio ni muikamba ka appreciate ni muikamba toro nake akiri ona kuria oimite riu koguo ri there is no way gutire hindi gugutuika ati kuhindi kuhingiririo handu hana ati andu ana mage guthura mutongoria muna tariu uguo ngirora andu aria mareheana meneanite na aria me haria iguru maracaria utongoria andu acio ni andu mena coverage njega muno kinyagia thiini wa nduriri iria ingi ungirora akorwo twina ndagitari Matiang'i kwina muthuri ugwitwo Kalonzo Musyoka kwina uria ungi kwina Wangari na Gachagua na aria angi andu acio mena sympathizers across the whole country na to acio na aria angi na Sifuna ni ngwiciria ni ukwitikania nani mundu ta Sifuna ena appeal nene muno thiini wa bururi koguo na njira nguhi he handu he gukinya tukinyirire movement tere ya 2002 iria yatumire bururi wothe unyitane ni kuona maundu ni mahitanire getha tume wathani-ini wa Moi tuke wathani-ini wa Kibaki. That was a moment in a lifetime na nä ndä rona å ndå å cio tå ngä cokera reke tå rore å horo wä ngä mainie na å teti wa kä rä ma-inä na ndiå meciria maku mahana atä a kä rä ma kä hana ta hihi nä kå ragä tuä ka kä na å rå mwe no ningä å kona atongoria rä ngä nä mararia na mä ario ĩtahana ta kwä na å rå mwe mwe ta thuri mwarora å teti wa kä rä ma må rona å ikarä te atä a å teti wa kä rä ma bwana Kĩmani nä å teti wa mbere kwä å teti wa kä rä ma å gayå kanä te maita merä na å ngä cokia maitho na thutha rä nä å kuona kumagia mwaka wa 2024 kä rä ma-inä gå tirarä na kä ndå gä tagwo opposition andå a kä rä ma mararä a mwario å yå ũmwe tondå rä rä a kwarehirwo å horo wa igoti kinya rä a makorobia kinya rä a produce ä rä kå andå a kä rä ma nä maamå ire kana nä matuire itua atä gå kå ithuä ä no thirikari tå tingä support nä tondå wa kuona atä rä rä nä ihera mareherwo na gå tirä kå ndå kå ngä magä thukia makä rora production ya kana uciarithia wa indo ri warora akorwo nĩ ta kũrĩa gũkĩrĩithagio ng'ombe nyingĩ mũno na ikendio mbeca nyingĩ mũno for that matter ona ndigwĩciria andũ a kĩrĩma nĩ monaga mbeca ta iria ciendagio cionekanaga nĩ andũ arĩa marĩithagia mbũri ng'ombe makendia nyama na maũndũ marĩa mangĩ thoko iria cikoragwo na gũkũ ciĩtagwo Akimara ona kũrĩa Wajir na kinya Garissa andũ a kĩrĩma matingĩona mbeca cia gĩthemba kĩu mbeca cia andũ a kĩrĩma monaga through toil through hard work nä kå rutä ra marutagä ra wä ra wa gacembe wä ra wa kå rä ma å ndå å cio ndå koragwo wä må hå thå rä u gå tuä kä te atä icio nä cio iroka gå taxwo nä cio iroka gwä kä rä rwo igoti tondå må ndå wa kä rä ma ena nyitä ro å rä a å rendia ngamä ra akendia ng'ombe akendia mbå ri agakorwo hatirä handå araruta igoti å ndå å cio warä punitive na nä kä o andå angä atå mire andå a kä rä ma maigue ruo na makä no we cannot support this Ũrĩa ũkwĩra atĩrĩrĩ ũteti wa kĩrĩma nĩ wacenjirie kuma hĩndĩ ĩyo tondũ andũ nĩ mohĩgire makĩmenya haha ithuĩ tũtirĩ na mĩhono haha no tũregire na tũrege kainamana na nĩ ũkuona matukũ macio ona arũgamĩrĩri kana representatives cia ambunge arĩa marĩ kĩrĩma anene arĩa marĩ kĩrĩma nĩ magire cama andũ makaigua matiramenda ona hanini na gũtirĩ handũ mangĩathire marie ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkĩgarũrũkĩte no kũgarũrũkĩte tondũ ũngĩikara mũno maũndũ-inĩ rĩngĩ ruo nĩ rũriganagĩra na ũngĩkorwo ũragĩtemetwo handũ rĩ no ũgũthiĩ ũguo kĩhone na ruo rũthire rũhana nĩ rwathira rĩ no ũkona hihi mũndũ ũrĩa ũragũtemire ningĩ nĩ oka na nĩ eka atĩa no ũgakiuga haithuru ndakĩrĩ ũhoro nĩ ndahonire andũ a kĩrĩma-inĩ ũteti ũrĩa ũrĩ kuo rĩu nĩ ũteti wa maita maya
kwina raini igiri tu cia thought ni cia gu support thirikari ino ikuo na mwena uria ungi ni wa kumi oppose ni wa kumihinga na uteti uria ukoretwo kuo muno no nyitite thinga ni uteti wa kuvinga thirikari. However, uguo waigua ndakwira ri ni kugeretio muno ni establishment na ateti aria marari kuo riu ni macokete micii ni macokete kwao na nigetha magerie gucawicia andu kana kumaringiriria matwarane na thirikari. No riu wagithikiriria ri guti addressetwo maundu maria matumite andu a kirima maigue ti kwega. Gitumi ni tondu riri uhoro wa guka kwiranira ati tutangikara thirikari-ini tutingiakirwo barabara, tutangikara thirikari-ini tutingiona giki kana kiria kingi. Ucio ni meciria matari na ugima na meciria matari bega. Gitumi ni tondu riri kirima-ini ni kurutagwo igoti, andu a kirima ungirora GDP gutarwo GDP ya bururi uyu percentage iria irutagwo ni andu a kirima ni percentage nene muno na gutiri andu angi makoragwo mena kihoto gia gutungio ukuria wothe thiini wa Kenya kuri andu a kirima. Gitumi ni tondu kinyona mbia icio nio marutaga iria nyingi. Riu koguo kuga ati meguthie matuike ati riu tondu ni megu support ng'ania kana uri ungi nigetha makirwo barabara kana matugwo na njira ino kana iri ingi, macio ni meciria na gucoka na thutha na ti meciria magiu ni gukorwo makiario ni andu mathuritwo magatuika atongoria. Reke turekererie na kurania undu mwe tu wigimainie na kaundu ndaigua wa gwetera kuraihu uria gicigo ringi kirenda kugarurwo ni atongoria hihi muonere wao wa kiuteti na tukona hihi ta thirikari irenda gutwara tabarira cia uthii wa nambere na njira nditu thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Kuringana nawe warora maundu uria maguikara hihi kuhuthira tabarira ni gugucenjia mirugamo ya andu kiuteti? Kuhuthira tabarira kana kurehe waki wa barabara na maundu maria mangi guticenjia andu a Mount Kenya. Itua riria matuite kana ona andu a kuria kungi thiini wa bururi uyu. Gitumi ni tondu riu tariu uguo kungirwo ni gwakwo barabara kwanyu kana kiria kingi ri niki kingituma hihi wone ta mwekwo maundu manene tabara itaturaga ciakagwo. Gitumi ni tondu no kiruthi wa nambere andu maretha ona magitetia thirikari ino magitwara hari ri ingi. Ucio ni uhoro wa ma no kiria kibata muno makiria ri ti kiundu kiu kiragwo ati sense of development inaguo uhuru wa umundu inayo security ya mwana waku, security ya wira waku ati woimaga haha ni ugukinya gwaku, woima haha ni ukuhota guthie wira-ini utari na thina, ati gutiri mundu uguka aguthe kindu giaku na acoke athie atuike unpunished. Riu tariu uguo ri ungirora tabarira nyingi cia maundu maria makoretwo makiario andu a Kenya tirimo marora makarora tariu uguo kinya igeria riria riariho ria kwendia ria kuneana airport ya Nairobi na maundu maria mangi kinya maundu maya mokite ukaiguaga maundu marathie kurugamio ni magoti. Ti ati andu matigithikagiriria na ti ati mationaga na ti atumumu. Kiria gwikite ni tondu ni atiriri matire na forum cia guthi kwariria ndeto icio, no ni monaga na ni maiguaga na ni monaga na maitho na magacoka mageciria tondu ona acio mareka uguo ti ati ni ogi kuri raia aria mena guku. People have eyes to see, mena matu ma kuigua na mena mawazo na meciria ma kuhorania kuona na ng'ania ndaratutwara wega. Koguo uhoro-ini ukoni uteti gutiri undu kungirwo ati people have made their minds. However, ungiikara ukiraga mundu kaundu kaingi rimwe ni konekaga tari kama na ringi mundu no athie agitua itua ni tondu ni ukimwirire kaingi akoiga haithuru na gikuyu ni turi ka weakness kauga kuga haithuru funga. Riu ni kiria ingiuga kwa ndagika ino ni ati tumenyerere muno kaundu kau ka haithuru funga ati tukagithuraga andu mundu ona utoi utari na background ya thukuru ati ona athie bunge ndehota kwaririria maundu maria marario ko ni mjadala warehwo bunge ndehota gu contribute
akorwo nĩ gũtwara mathĩna ma gwake ndehota gũtwara. Ũndũ ũcio nĩ tũkwenda Gĩkũyũ niĩ no njĩre rũrĩrĩ mamenyerere mũno, anake andũ nĩ mathomire, ciana nĩ twathomithirie wega mũno, reke macagũre andũ mena gĩthomo ta ũrĩa tuonaga Luoland na Luhyaland magĩkĩte. There is no reason why tũkoretwo twĩna andũ matathomete, tondũ ciana citũ nĩ mwathomire. Yes. Nĩ ngatho mũno mũno, ndĩrenda ngũhe kanya gaka nĩguo ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie bwana nene. Niĩ ciugo ciakwa cia mũthia nĩ ngwenda kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ ndĩmere atĩrĩrĩ, bũrũri wakagwo nĩ ũndũ wa andũ kwĩrutĩra, na bũrũri ũyũ harĩa warutirwo nĩ warutirwo haraihu mũno nĩ maithe maitũ. Bũrũri ũyũ nĩ kũgũrwo wagũrirwo na thakame, na ndigwĩciria gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo bũrũri-inĩ ũyũ makĩria ya Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩtirĩ haro na gũtirĩ mũndũ kĩrĩ gĩatwarĩra haro, na tũtigũtwara. No nĩ ngwenda kũringĩrĩria andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaga gũkira, tetagĩrai kĩrĩa gĩ kĩanyu nĩ ũndũ wa rũciũ rwanyu na rũciũ mũno rwa ciana cianyu. Ciana cianyu warora kũndũ kũingĩ nĩ mathiĩte makahinyĩrĩrĩka mũno mũno mũno, na ta rĩu ũguo bwana Kĩmani, ona thĩinĩ wa gũkũ kĩrĩma-inĩ services ciakinya cia thirikari tũtiraciona amwe, tondũ warora ta rĩu ũguo ona ũheani wa ibandĩ kũrĩ ciana citũ nĩ mũhinyaru mũno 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 mũno. Ndikĩũĩ kana nĩ mũbango ũkĩrĩho wa gũmaima ibandĩ hihi mena muoroto wa ũndũ hihi ta ũhoro ũkonainie na gĩthurano, tũtiramenya nĩkĩ gĩtũmi. No nĩ tũkwenda gũthaithana twĩre andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ, nacio maratwĩra tũ support thirikari rĩ, metĩkĩre kuoya ikinya, matigĩrĩre ciana citũ nĩ ciaheo ibandĩ, na nĩguo rĩrĩ mwaka wa 2027 rĩ magagĩkorwo mena kura iria igatũma mathiĩ magaikie magathurane. Rĩu ta rĩu ũguo nĩguo ciana andũ nĩ marakĩrĩma nĩ kũrakĩrwo gĩthure thirikari, no magakĩmathurana kĩ matakĩrĩ na kura rĩ, rĩu tondũ ciana itikĩrĩ na ibandĩ magagĩthurana kĩ? Rĩu koguo nĩ tũkũria andũ aitũ acio makĩrĩ thirikari-inĩ arĩa me thĩinĩ wa power, ĩtĩkĩrai gũtetera ciana cianyu, ciana cia gwitũ nĩgetha igĩe na ibandĩ, nĩgetha ikahota kuoya kura. Alright, nĩ ngatho mũno mũno bwana nene nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra twaranĩrie maũndũ matiganĩte makĩgemainie na ũtongoria na ũteti wa bũrũri, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ mũrori wa Kameme TV, na tũcokie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ waku gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, raria thayũ.